Shere makaga ha iguru wa cuba ni ndakirwo iguru brother kwakirwo iguru rire ndakundire cuba yo guo tondu nani ni uhoro wa Ngai ni ndibendete muno rire ndakundire ugu ndaiguire mutwe wakwa wa thithi mukwo Gatho cia mwanya mwiroreri itu gakunyitagwo ni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na handu-ini ha muhia wa maingi twai kumuririkania na mambura ma Christmas na makiria mothe ni kumwendithiria Christmas njega na ririkana aiko ndukiri uragurira mundu kindu kana hi ndukiri urathi gucerera aria matakiri na kindu ni ukihititie makiria ririkana ni wega gukorwo kirianira mambura-ini maya ma Christmas muthenya wa umuthi wona njikarite haha uguo twina mundu mwanona na ndi cio kinyinirie ena rugano hihi rwa gutuma utigo na ciuria kiondo rita etagwo MC wa Muting'oe na mekiria mothe akiri na rugano rwake rohoro wako ikorania kunywa drugs oro okorania wika maundu ma magigi kumana na dawa iria akoragwo akihuthira na waki muno roguo he is a changed man na utuko tukimenya atiri kihonie kia maundu ta maya ari agereire ni kiriko tukona mutaaramu tuko tukimurihe haha thutha uko tukiraniria na MC wa Muting'oe no bedaya agitugeithie na akitwira atiriri thiguku ino ya Christmas maundu magikaire atia karibu sana. Asante sana ndakugeithia muno ndamugeithia muno na thiguku ino ya Christmas ni njega maundu ni mega ni tondu mwathani ni akinjenjirie na gikarwo muturira wakwa oguo wakimera ati nima ndakire mundawa that is a true story na undu cio niguo ndahuthagira bangi ndahuthagira nginya nyamu itagwo kubel icio dawa ciothagira muno na tucoi tutu tunuthu icio ndiciuthirite muno uturo-ini wakwa wothe muno na kindu kiria ngienda kuga ni ati no nyende gucokeria the government gatho muno tondu akorwo gwi kindu government ino irarwa nakio ni horo wigie drugs na horo tucoi tutu twa tunuthu tutu maranyo tondu tu ndakenyua muno ngamacokeria gatho muno na excellency Dorcas Rigathi hari mutumia ucio ni arageria kurwa na undu uyu muno mena mutumia gwitwo mheshimiwa honorable wa Muratha. Yes. Thank you muno MC wa Muting'oe. No he mundu ungienda kwiyuria atiriri no anyuaga drugs no anyuaga bangi no anyuaga kindu gwitwo no huthagira kubel tatuhe process wekaga ate maundu maya tondu hihi niguo mundu wiri hari urerorera akorwo agitaukwo makiria horo wigi muturira wako. Horo wigi drugs ndambiririe ndi cukuru ndambiririe primary school tondu twa primary school ni twathiaga tugagitia karosta ndathomagira kuria gwetagwo Ruthimitu primary school ndathiaga ngakihitha ngakigucia karosta naguo ndambiriirie tumitugo tuu ngambiriirie uguo ngiambia kuigirana na tu company ndaima cukuru ngikiana company yari njuru muno makenyo ni uhoro wa kugucagia bangi na nie bangi ndagucagia mithogoto kivau padi mithogoto 20 acio maiga magucagia umwe wa Muting'oe agucagia mithogoto 20 padi no ndore wale muru muno uria ndekire ni ati muthenya umwe ni ndathire borithi ngicuria vendera yabatitio ni thigari ngimeciururia no arore ndahurirwo muthenya ucio ndikariganirwo tondu ndahurirwo ngenda kura matu tuhindarekirwo ndaterirwo ndekie guciururia riria yaguire thi ni arore nderirwo tondu ndaiguire munene auga nyambe njikirwo ndo mutwe nigetha mahote kuhura matikahutie mutwe mahure mwiri ungi wothe tondu ndekire giko gitari giekuo na ndekire uguo ni tondu wa kiria huthirite dawa cia kwethia nacio tondu ndahuthagira kindu gitagwo kubel nyamu gitagwo kubel ya gwikira wa ningigerire thoko-ini ngaingira thoko-ini kuria kurendio mitumba no kwanira maranira pande 50 ya neigana ndathiaga ngoya nguo utari kweo tondu nyamu icio ikuonagia indo ciothe ni ciaku yani nduonaga undu munene riu ndathiaga ngoya ngapik nguo ni ndenda na ngawoko tondu iranyonia thie ndikarihe riu ninge thoko ngakianurwo ngahurwo haro ndaturaga na irema my brother no Ngai witu tondu ndiagithire rehab wa Muting'oe ndathire rehab no Ngai wakwa wokire akinjenjia tondu nduria naguo ndaturaga njugaga ni ati ni ndaturaga hoyaga muno ni ona ngianyuire tucoi tutu twanuthu he muthenya ndanyuire njoi ngikirwo dawa mucere ndekirwo mucere na ndakuite 100,000 na ciari cia kiama undu ucio ndikariganirwo ndathie tondu no menyaga gacohi na aiki ititiganaga
riu ni joina tondu riu ni ndariyo yanyonirie aiki ndakorire handu ndamakorire kirabu kira ndaingirire ngiona aiki maraheo kanyamu na tondu gwa kiria uthirite na ndi murevire ndonire andu acio me hau metheo ri tari nie ngumarehete ngiambia kuga mapewa kama tulivyo nie ngigetia na ni mbeca cia kiama nie ngikigurira andu mbeca ciene ndamagurira uira wama o acio tondu the ciaku ikoragwo cirio icio o acio no manjikirire ndawa tondu ndekeragwo kirabu kiu ndaigirire nderagwo mundu anyuaga njohi anyitete cuba uguo ni ndanyitete cuba ndiekeraga ngirathi-ini tondu ndari na guoya wa gwikirirwo ki ndawa ngirathi-ini kumbe ndawa thiku ici ni mohigire acio mekagirira andu mucere makaga ha iguru wa cuba ni ndakirwo iguru brother kwakirwo iguru riria ndakundire cuba iyo uguo tondu nani ni uhoro wa Ngai ni ndibendete muno riria ndakundire uguo ndaiguire mutwe wakwa wathithi mukwo ngĩigua tari kugwa ngĩamba ngĩthiĩ uraino ndathiĩ uraino kĩndũ kĩrĩa ndekaga muno nĩ kũhoya nĩ ndĩmũhoi muno Ngai ndaingĩra uraino nderire baba mwathani o we ũteithagia andũ aku niĩ nĩ ndaigua mũtwe ũcio tawainaina he kĩndũ ndekĩrĩrwo nĩ andũ acio nguonete tarĩ arata na nĩ thũ no nĩ manjĩkĩrĩra kĩndũ ndakũhoya oye ihenya ta rĩrĩa waire Kipchoge ndi haha undute ũru-inĩ ũyũ na ndakwĩra Ngai nĩguo ekire ai ihenya ndaimire nginyita kagoti ũguo ngiumĩria harĩa ndatuĩkanagio ndahotoka ndaigua makĩnjĩra ko taragĩtũgeithio muothe tondu wathiĩ ũguo tondu ũira wa maihenya rĩrĩa ndathire ona ingĩakũhĩtũkire my brother ngũhĩtũke ũguo rũhuho tu wiki no rũkũrũ na ihenya rĩrĩa ndathiĩte na nĩ rĩrĩa ndahoya mwathani ahe tondu kĩrĩa ndamwĩtire nĩkĩo aheire nĩgetha njehera mũtino-inĩ ũrĩkũ ndathire ngĩgwa handũ ndaigĩte kĩrabu niĩ through maundu macio mothe waigua ngĩka ndaigĩte karabu karĩ kanini ndathire ngĩgwa karabu-inĩ gakwa harĩa ndagũire tondu mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ ndagũire na ngĩkomera mbeca iria cia kĩama tondu ndiagĩkoretwo ndacinina nĩ ndaiguaga mĩario ĩkĩario ndĩrenda kwĩra andũ arĩa me haha nyamũ ĩyo ĩtagwo mũcere ti ũhoro wa gũthaka it is not a joke no ĩkũrage anytime niĩ nĩ ndaiguaga mĩario ĩkĩario hau wĩra-inĩ wakwa makĩũrania atĩrĩrĩ na MC rĩ kana nĩ ndawekĩrwo tondu ndarahota kwaria hihi ena mbeca magwĩta ũhoro wa mbeca niĩ ndĩraigua mĩario yothe no ngathuka atĩ guoko rĩu nĩ kwĩrwo nderagwo ndahutagia harĩa mbeca irĩ tondu ndaigua ta maragwĩta ũhoro wa mbia manjie you see nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩu na harĩa ndokĩrĩire ndathire na mbere na kũnyua that is the problem harĩa ndokĩrĩire ndathire na mbere na kũnyua tondu ndaigire o hau karabu-inĩ nderagwo kwĩ mawaitha kwĩ andũ maheanaga mawaitha atĩ ũngĩkĩrĩrwo ndawa te wagĩrĩirwo nĩ kũnyuo rĩngĩ nĩgetha ĩhorie ĩyo gwĩkĩrĩirwo nĩguo ndagĩkire no ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ ĩyo tiyo solution ndĩarĩ yo solution njega nĩ atĩ ũngĩhota gũtiga ũrĩa ndatigire bangi na ngĩtiga ndawa ĩyo na ngĩtiga kubel that is the best thing ucio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia mũno na gũkũra ũrekora ũkĩhũthĩra ũkĩgucia bangi mithogoto ta twendi rĩ yahapenagia atĩa yahapenaga atĩrĩrĩ nĩ ndathire ngĩnyitana na company it was a company yari company ya andũ a bangi na muthenya ũmwe wa mĩthenya nĩgetha njĩtĩkie nyamũ ĩyo ndĩarĩ njega tondu Ngai nĩ athiaga akanjokia sense-inĩ tondu nyamũ ĩyo nĩ ĩgũteithagia mbaũ na no wone mũndũ rĩngĩ nĩ arahe kĩũndũ areka kĩbani niĩ ta nĩ mũthenya wa mbere nĩgetha amenye bangi nyamũ ĩyo ti nyamũ njega rĩ nĩ twarugire ngima mũthenya ũmwe na kada friend yakwa twagucagia nayo twaruga ngima twarugire mĩhuko ĩrĩ ya ngima tũkĩmĩkĩra hau tũrĩarĩ tu na tũgĩtia nyama kilo 3 na mwanake ũyũ tũragucia nake bangi rĩ nĩ mwana wa gĩtonga arĩ mwana wa gĩtonga kĩnene mũno ũguo nĩ mũndũ randirodi mũnene tondu kwao kwarĩ na nyũmba nyingĩ mũno makĩrĩangia tũgĩikara handũ twĩhithĩte ũguo harĩa nja bangi ĩgĩtuonia tũtindĩkane na ngima ĩno tũkĩrĩa ngima baba tũkĩmĩrĩa biũ tũthiginire tũrarĩa ngima ĩno tũrĩarĩ tu nĩ kilo 3 cia nyama na mĩtu ĩrĩ haha yũmbĩtwo mbũĩ ithuĩ tũthiginire nginya tũgĩkinya handũ rĩu tũkĩremwo nĩ kũhihia nĩyo bangi ĩratuonia tũrĩe rĩu oya kombori rĩ nĩo maigaga atĩrĩrĩ no anake arĩa kuma rĩrĩa ndĩmonire harĩa rĩ no ũthigina marathigina reke tũthiĩ tũmorie kana hena problem hokire mũndũ ũmwe ndakwĩra tuoirwo kĩndaya tondũ nginya nĩtũremirwo gũthiĩ tũngĩakuire tũrĩ ahũnu tũngĩakuire tũrĩ ahũnu brother tuoirwo tũgĩtwarwo thibitarĩ twatwarwo thibitarĩ tũgĩthecwo cindano iria twathecirwo na tũgĩcoka nomo tũgĩũka tũkĩagĩrĩra ũguo no ũguo nyamũ ĩyo kĩndũ kĩrĩa yatuonagia gĩtarĩ kĩega nĩ kũrĩa ningĩ mũthenya ũngĩ naguo ũngĩ tũkĩonio tũrĩ na mboi ĩno tondũ mboi ĩno nĩyo twakĩmenyerete gũkorwo twĩ socio mũno nayo ĩgĩtuonia kũndũ twaingĩrire mũkawa ka hoteri-inĩ akĩnjĩra ũka tũingĩre hoteri-inĩ twambe tũrie cabaci gũkũ marendia atĩa
tukirwa cabaci guku ni ciringi 30 na kengwiro na irio iria muraria iciamuteithia ona waigua twana turire muno miriri tutwikire dehydrated miriri na hinya twathimuka wocio ri oririe kana gwi cabaci na ni tondu rekere murutwo ri ni ndehande murutwo wake tondu we ni aragucia nyingi ngigucia kebao we ni aragucia nginya 30 ari mbere yakwa uguo ni ndari munini tondu no igua twendire na 30 no akigura no munene akiuria cabaci guku iria ndio na mbeca iriku akiuria guku cabaci ni ciringi 30 oririe akiuria ndi au tondu ni huguirio ni bangi akiuga atiriri cabaci ni tigarite ku cabaci 37 akiuga atiriri ekamathabu ma cabaci 37 na 30 shillings utwire ni mbeca cigana mawira wama cabaci icio ciothe tugikua iria ciari mukawa ucio cabaci 37 na ciringi 30 agicoka akinjira atiriri MC wona handu harendio avocado handu marendio avocado tuthoko-ini unjire tugure cio tugigithia handu hari na avocado tukigura ciothe na tugikua haria twathiaga twakoraga o anyui athangi ta ithui anake anini muno young generation andu mena miaka minini muno tondu nimorite ciana citu ni kura irora twakinya hau ri tukimera ono wa mera tondu wakire munene wakwa amerire kwi kindu ndamurehera ki ngari-ini na gakari ki ngari-ini ki buti ndamurehera raji reke ngwira andu acio reke makene reke machangamukire uhoro ucio raji arehwo na matikwenda kumenya niki ciarehwo cabaci iria wakena twakorire andu atatu hau na ithuĩ turi eri so we are 5 cabaci 37 within a minute ciarĩ thĩ nginya avocado tuonaga makoro matheri nĩ ũndũ wa bangi tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma tũrĩ ũguo rĩ ti ithuĩ kwenda nĩ bangi ĩrakuonia ũrĩa biũ no kĩndũ kĩrĩa kĩama na kĩhoto nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ tũngiugire atĩ kana mĩĩrĩ nĩ mĩega twahanaga thĩna tondũ wakorwo no wone mbica ciakwa ũrĩa ndahanaga hĩndĩ ĩyo before and after ũira wa ma niĩ ndahanaga tarĩ gũkua na rekei ndĩmwĩre companies ti andũ ega tondu andu acio na hindi ndahanaga uguo mathiaga makanjira ndi handsome. Imagine marora mbica iyo manyona uguo na ni gukwendera akua no manjiraga ndi handsome rio rakua magakwira we handsome tondu companies nao nio mathukitie ciana citu na nä ndenda kwaririo muthi ndimere atiriri era no ina company wona company ti njagari tharia nginya thimu icio ciao na makiria muno ta mahinda maya ma sherehe na maundu maria rĩngĩ ũkorwo na mathigũkũ na maundu maria rĩngĩ andũ marakena nĩguo andũ meingagĩrĩrio ũndũ-inĩ ũcio mũno na reke ngwĩre ndawa cia kũrebia thikũ ici radio supermarket na irekerwo nginya nyamũ ciĩtagwo mabuyu ona wagũrĩra mwana waku ũgeciria mabuyu macio nĩ mega no mabuyu macio mena chemical mena ndawa thĩinĩ kwĩna nyamũ iretwo velo radio supermarket nginya chemist yani ni kindu kirendio mwana ugacira ni kindu kiega muno aragura no mwana ucio ni ndawa cia kurevia agura ndawa cia kurevia na nicio iramathukia thank you muno MC na kaya tuthite na mbere tutire ni gutuko tugita mutaramu na tutaririe ati maundu maya mothe we control ukorwo ukugera makinya mariku ni gutigirira no we control we watigire na ihinda rigana ati na ni makinya mariku watacukiro kiamua riu ni gutigana no nyua bangi ni gutigana no hotheri wa kindu gwitwo kubel makinya maria ndakinyire ni it was my decision to need a rehab. I didn't go to any rehabilitation center. Ni decision yakwa no ndatuire ngira mwathani nama ni na mwathani ni orocio tondu we ni wananyinira andu nyota vava itikira tu na ngicoka he mutumia itagira kuriganirwo Bishop Jane King'ori ni akoretwo akihoera wa muting'oe muno na nyitirire na mahoya muno nginya ngikinya hau nginyete uguo no salute mutumia ucio muno hari ari ngai toro tora murathimaga Bishop Jane King'ori utoro rathimagwo ni mwathani ni tondu mahoya maku ni matumite mwana uyu acenjie na agacoka muturire-ini uria wi wake ni ndithire rehab uria ngwenda kwira andu ni atiriri your decision yaku niwe gutuma ume ku na ni undu uria ndinaguo nete my brother uria ngira kwira andu aha nete nie ni ndirariria mundu ucio muhatiririe muno ni ndawa ri mwana ucio waku muhatiririe ni ndawa ri vava ucio wanyu hatiririo ni ndawa ri cia kurevia na bangi ri na njo icio cia kumi ri icio cia hatiririe wa muting'oe ri nie ni nguka njarie nake one on one ndimwaririe na ndimwire hau erekeire ti hega tondu nginya ma graduate matete nginya mawira ni tondu wa ndawa cia kurevia magate mawira ni tondu wa bangi ukonaga andu ni mavutirwo tondu ni ndirathiururuka ngeragia na andu acio ni uracemania na mundu nginya agakwira na diploma ugiagakwira na masters no mundu ucio wamuria muno agakwira atiriri ni kindu kiria githumbura gakorwo no hote gutiga ni bangi kindu kiria githumbura gakorwo no hote gutiga ni velo kindu kiria githumbura gakorwo no hote gutiga ni gacoi gaka katunusu riu nani ndiramwira atiriri your decision na kwarema
ukai kwira Muting'we ni ngumwariria directly na ndimwire maundu macio ti mega tondu atire handu turathie mwisho wa nyamu iyo ni kuraga gikuo to ni ndingireho before and after unginyona ura ndahanaga ni ura ndahanaga ndari guthira no Ngai witu ni mwega ye na komaga thina na akaukia kenyararo ati umuthi uyu ni umuthi na kiheo giakwa tondu menye wa mbere ni ndari muini kengweta andu au ni wega muno ndari muini wa gospel na rwimbo rwakwa rwa mbere ndainire 1999 ndaina rwimbo rwakwa rwa gospel 1999 reke nywe ngonywe kogo rwimbo rukino na no igwa 1999 ndarekondi rwimbo rwakwa rwa mbere ni ndanyuire muno munyuire wari iguru muno ndanyuire ndaiguaga uko haria handuraga muno ndaigua andu makirana tiriri kada yaria iraini rwimbo ruthaka muno rwimbo woho ya inainya anyu no muko yo moriga mirango na muko higurirwo no anyuire ukaigua mundu ni yathire ne ithato on my behalf gakeo na ndio umenya no ndaina gospel na gutiere ma radio maingi hindi gutiere na maundu make kwani na radio imwe yatoragira nyimbo muno hindi yo kwani na inoro ni watu na coro ni matuhuragira nyimbo hindi yo muno no reke ngwire ngiaga go promote oini ucio ni ndu wa maundu macio another thing itangenda kuriganirwo tondu no ndarutaga wa MC andu no manyendete ona ndimenyuire-ine ni miaka 13 kumerera ndatigire joy riu na kumerera ndatigire bangi icio 13 years down the line ni ndetagwo wira wa MC na ni wega kwira andu mawira maingi morite tondu na ni ndateaga wira ni ndaimagwo wira ni tondu wa maundu makwa ndetagwo wira my brother ngetwo iki wa mundu na ngathi nginya kuu ngekira gathuthi karia kega ka braki ga kunyita wega ndakinya hiki-ini ri ngona andu ane megoikara muno magigoka ngero ni thamiri ciakwa atiriri cia kunyota nyambe nguthuke haria hakuhi haria hena tunyamu tutu twa kumikumi nyambe ngunde ndamba ngaharuka kuo ngagutha tunuthu tutatu ndagutha tunuthu twakwa tutatu uira wa mana mundu ukinyire na MC ni akinyire mekunjaria makanjaga ndagekengere maraigua he mundu royo ukindaya haria kiravu-ini ke haria na gukuanirwo arakuanirwo ni uria muria tondu ni thumu andu manyuaga iyo ni thumu ngoyanirwo andu makarakara makauga MC ni akiri o akanaima haha ni tumuonire akanaroneka riu magacoka gucaria mundu ungi ni una muthenya ndathire kwaria haria DMC mutungatiria kindoro uguo renda ndamwaririe uguo aigua kehera kiria ndarutire akionjera tiriri acha ona kono sakuritwo MC ri umuthi ndukwaria uria ndaigua hana acha reke ni gutegoreria kungiri mukumenya ro tondu kuri oraire maundu maria ureka ti mega turugacoa ikaurike ngwire tunuthu tuguiguaga tuhanaga chemical nyamuraigua ya magana meri ati muragayana na mundu ri kanuthu ri iyo ni poison gukwenya uguo Ngai witu ni ajeririe ku thank you muno na ntocokie ngatho nyingi wa Muting'we na ngwiciria ndaikino ngijitikiria ri tukorwo tukianiria na mutaaramu wigi horo wa ndawa ici ciothe na hihi na maundu maria hihi andu mangikorwo makigerera ni ugutigirira ni wethema kumana na maundu ta maya maku na kuri andu magetie gutiga na makaremwo no tugiciria twina kansela na le uhigireire maundu-ini maya ri ni ko agitwariria na twire hihi ni njira iriku mundu agirwo kurumirira ni gutigirira ni wethema kumana na maundu maya ndugetikire kuma haha ndakwira ni gukongirehe mutaaramu wigi uhoro wa ndawa cia kurehia uhoro wigi uhuthiri muru wa kana hihi uhoro wa drugs kana maundu maingi megi maya mothe gutuikaga wakora mundu ni ahota ni ageria gutiga undu no ni aremwo hihi ni ageretie guthie rehabilitation akaremwo no twina mutaaramu ha kwa gitutariria atiriri maundu maya mothe wage kuhuthira njira iriku kwina njira iri wagirwo kuhuthira ni gutigirira ni wethema kumana na undu no mbere ndagitugeithio nake agitwira gitagwo atia kire tugithiite na mbere karibu sana asante sana Kururia TV na ngakena muno ni chance ino wahe ya guka guikarira giti giki niguo tuhote kwaririria maundu magirire about drugs and drug abuse njitagwo counselor Lois Wambui ndi mutarani kana aria metagwo psychologist na njuge ati maundu ma drugs na maundu ma njohi ni maundu makoretwo ho muno and especially gicigo-ini giki kia Mount Kenya ni undu ukoretwo ri a very great menace maundu maria tugaga ati ni moete andu na njira nene muno na uguo twaigua MC wa Muting'we akiuga tondu ni ndamuthikiriria
na ndaigwa maundu kadhaa and especially auga atiriri we ambirie maundu maya ari mwana munini ati ni angiathire nduka-ini agure gathigara ka roster na njuge ona itana auga ati kiria gitumaga andu makorwo ati me dawa-ini cia kurebia kana me njohi-ini ri ni maundu matatu, 3 main things na tugaga ni maundu megie biology maundu maigie psychology na maundu megie sociology. Biology ri ni kuga maundu maria maundu ma guciarwo. For example, agikorwo wena mundu family-ini yanyu ukoretwo ati maundu-ini ma njohi maundu-ini ma dawa cia kurebia hena possibility nene muno agikorwo muciari waku kana guka wanyu kana your aunt mundu othe wa family hena possibility nene muno nikio njiraga mundu ono tanamba kuhingura cubeo ya mbere ya njohi kana gikombe kiu kia mbere kia njohi tamba wicirie tamba urore kwanyu warora wone kwina anko wanyu ukoretwa gistrago na maundu maya guka wanyu baba wanyu wicirie keri utanahingura tondu kuri andu makoragwo mari so hooked ni undu wa maundu mari biology ni genes maundu maria twitaga genes. Undu ucio wa keri ni psychology. Psychology ni maundu maria mathiaga na mbere kiongo-ini gitu ugakona mundu ena stress na hau niho ngwaririria atiriri ungihota atia kuhurana na stress ici ungihota atia kuhurana na maundu ma muturire to maundu ma muturire mari oho na kuri andu ukoraga ati ndarahota gukopa wega koguo ri akauga atiriri reke thie nganywe reke ngucie bangi reke njike undu uyu no uyu niguo maundu maya hote gukopa nawo. Undu ucio wa gatatu ni undu uria tureta sociology na maundu macio MC ni aririria muno tondu ni atwira atiriri he murata wake wa muthomithagia he murata wake you know because sociology ni maundu maria maturigiceirie you know andu aria maturigiceirie maundu maria twitaga peer pressure tondu ukoraga ati andu aingi ri aria mambirie kunywa njohi ri kana mundu akiambia kugucia thigara kana bangi ri ni tondu wa peer pressure ukiurio what do you mean ati nduri wagucia bangi what do you mean ati nduri wagucia thigara kana nduri wanywa njohi na tondu ni urenda go fit in ni urenda kuigweka onawe uri you know uri undu-ini uyu uri ugakorerera ati ni wikire maundu maria we mwenye utangiekire kuko maundu macio matatu ndauga horo wa biology ndauga horo wa psychology no horo wa sociology no nginya tukorwo ukirora muno no kemenya we ni weu yes so kwi mundu geretie gukorwo gitiga maundu maya na ni aremetwo na no ahutie maundu maria maundu matatu maria matumaga mundu ekore thiini wa unyi wa njohi kana maundu macio mangi no ni riri mundu uyu geretie gutiga akaremwo agatwarwo thiini wa rehab agacokerera o kuri mundu ucio ungimu advice atia njuge atiriri maundu maya ri na ni njue ni hakoragwo na you know mvutano kati andu aria mugaga ati ni murimo na andu aria mugaga uyu tu ni undu wa kwiyendera no nie ta mutarani na to ni ngoretwo na andu aya muno ri no njuge in a high percent akoragwo ari murimo fiuka ni ta mundu murwaru mundu nyuaga njohi kana mundu ukoragwo in addiction ni mundu murwaru fiu na nikio wonaga andu aya mweri no nginya mundu atwarwo rehab no nginya mundu akorwo ati ni arathie na akarorwo wega fiu na akaheo dawa na agakorwo na ihinda ararorwo wega muno no ni kuri andu mageretie maundu macio mothe na makaremwo na nikio ndi haha ndimwire atiriri ogwo wa muting'o ni atwariria MC wa muting'o ni atwariria atwira atiriri we need decision. I want to say that is a very ndiye kana ni guhuthira ritwa lucky tondu ti andu othe mahotaga ku decide ti andu othe makoragwo na will power ya kwira atiriri ati kuma muthe ndikanywa na kaga kunywa tondu he maundu metagwo withdrawal symptoms ndiye kana ni uri wacemania na mundu tondu ndanyuite thiku imwe kana thiku igiri arainaina akarwara kuona fiu ni mundu murwaru fiu na nikio gitumaga andu amwe mage gutiga njohi kana mage gutiga maundu matondu eciria withdrawal symptoms eciria uri kurwara uri gutahika uri eguturo nginya ni mwiri na ki akauga no nginya akorwe hau na nikio ni wega muno ni njiraga mundu atiriri okorwo fiu ni uraigwa ndungihota kuruta wira uyu wi wiki ri etha counselor etha mundu uthomeire undu ucio okorwo family yaku ina hinya na ino hoti wa gugutwara rehab to reke ngwire rehab it's not cheap rehab guthietie ati ni undu muhuthu uguo kuri andu ukoraga fiu family ni irenda no ndiri no hoti na no njire thirikari angikorwo no ihote
go subsidize fees cia rehab ikorwo ati onokorwo mundu ni arariha marihi maya ikorwo ati ona thirikari ona ni rahota kuingirira hanini niguo o mundu o wothe ri akorwo ena ihinda na akorwo ena akiheo chance ya guthondeka muturire wake koguo rehab ni iteithagia kwaria na counselor ni undu mwe ukoragwo giteithia muno no ndungi nyonete ugiteithia andu muno ni maundu maria twitagwo social groups ati ni murahota gucemania andu maiganona andu makoretwo makigerera thabari no na ni murahota kuheana gwikira na hinya tondu undu uyu uthuraga kugera wi wiki gathabari gaka ntika huthu ndungihota wi wiki kwa ungikorwo na andu like minded ati nie nawe ni tukoretwo ndu-ini maybe ne tuthiete rehab maybe ne tukoretwo tukiaraniria na counselor na twirane ati ithuĩ turi atano ni tukunyitana tukahuranira thimu tugakorwo ati ni turaraniria hamwe tugakorwo na ga support kau na njoke njire society reke tukorwo na ngoro ya ku accept andu aya tondu ani andu aitu tondu undu umwe ukoragwo ugituma andu aya makorwo matirenda kuma uhoro-ini uyu wa kunywa njohi na gukorwo dawa-ini cia kurebia ri ni rejection ati warora anko yaku uri unyuaga kana you have written them off ukamunyarara biu no ukeyuria atiriri niki angika na muturire wake ukariganirwo atiriri ati agikorwo ati no endwo agikorwo ati mundu no akorwo na ihinda nake no ikare thi nake tuga one of the things iracungiririo horo uyu ri ni maundu ma psychology stress depression trauma maundu maingi muno ugikorwo ati no ukorwo na ihinda riake na ihinda nake mwaranirie omuonia ati no uhote kuma undu-ini uyu no uhote ugi decide na ugiteithiririo ni society na tungiguteithiriria ri njugaga atiriri mundu gukorwo akinywa njohi ri na mundu gukorwo akigucia bangi ri is not a death sentence tiatendekirwo riu no nginya akue gutire mundu tangiheo chance ingi muturire-ini ko no nyende kwira andu ni njui ungirora family nyingi hari family 10 ta 8 uguo ciina mundu unyuaga njohi kana ugucagia dawa ici cia kurebia reke ma include mundu ucio family-ini yao there somebody ukunjiraga ati kwi mutumia agitara ciana ciake ndataraga uyu nyuaga kana wibangi kuwa gakorwo ena rejection nene muno na imagine ukirejectwo family-ini no ugithie ba kana ugithie kuria kungi murathie kunywa ku ura celebrate onawe ri ni kuguthie guku ureka atia ura celebrate kana guku urakenererwo kuguo reke twitikire andu aya reke tumende reke tumenye ati angikorwo Ngai ndarikanitie nao ri ati muthenya Ngai ni amaheaga mihumu na agatuma mokire ri niki kiratuma ithuĩ turikanie nao niki kiratuma ithuĩ tukorwo nita turamona ta gutari undu mangi kana miturire yao yeah it is very much possible na mundu amenye ati stress cia muturire kana depression cia muturire citiagaga maundu ma muturire matiagaga na kunywa ti solution na kugucia bangi ti solution na gukorwo wi maundu-ini ta macio ti solution no ukiokaria na mundu tani tukaraniria tukarora maundu in all angles tukamenya atiriri angikorwo ni undu toyo uragerera ri wagirire kuma ati handu ha gutengera njohi-ini ri tondu no menya njohi ni ta wina kironda giki ri guti undu gikite uke tuigirire bandage kironda ni kiahona gitina thambio no ungigera process yo ureke kironda kiu kithambio kihakwo dawa niguo riu uhote kuigirira bandage kana uhote gwika uria kwagiririkiire ri undu ucio ni ugukorwo ugiteithika yes wakena muno na ni gwitikira kwaraniria na ithio makiria na kiuri kia mwisho kiri ingida ukuri tukirikiriria ri ni turona uhoro thiini wa giciko kia Mount Kenya especially young people ni migrate thiini wa nyua njohi na wara percentage nene muno ni iritu na ona gwiciria iritu thaici ni oru aria maraingira thiini wa nyua njohi muno makiria utwire atiriri what is happening in the society and how can you prevent this thing what is happening in the society
Rekejeria na githungu hanini alafu niguo interpret the moral fabric kana maundu maria matunyitithanitie maundu maria makoretwo as a society, the morals of our society iroka igitwikaga loose day by day. Tenere ungiakorire mutumia anyuite njohi nionaga hari undu ti undu wa kawaida, no riu thikũ ici kwi maundu matwikite very normalized. Ati onokorwo we mwenyewe nduranywa ukerora ukoyona kai what am I missing, hari kaundu na hau nja ndira miss. Kuguo no nyende ati andu tucokere riri no nore kwiragwo gucoka rwi mukaro. No nyende andu mamenye ati riri maundu maria matene maundu maria twatigeirwo ni acũcũ aitu ni amami aitu ri macio ni mo me fashion. Maundu maria marathi na mbere thikũ ici iyo ti fashion, ukuona ni gwithukia nginya njiaro iria iroka. Kuguo the reason, and let me tell you kururia, the reason ukoraga atumia magikorwo ati ni maraingira njohi-ini na ugakora fiu ni araremwo ni kuma ni ati mere itoria yumbitwo ta atumia ri tutingihota ku digest njohi na ihenya ta athuri o ni mekuhota gucope na tondu mena muscles nyingi, ithuĩ kiria twina kio ni maguta maingi, na nikio wonaga ati mutumia njohi ingikauma mwiri ni guikara gukira ya muthuri. Kuguo ri njire atumia reke tutige guthaka no undu uyu ti kaundu ga guthakwo nako. We utaingirite, please don't try, and especially ungirora wone family-ini yanyu. Ni insistaga hau muno because I'm a psychologist na ni menyaga maundu ma genes ni maplayaga part nene muno. Ungirora wone family-ini yanyu andu ni makoretwo na uhoro uyu wa kunywa njohi, don't even try. Kuguo airetu na atumia ti fashion kunywa njohi, ti fashion kugucia bangi, reke tucoke haria twagirire gukorwo turi na maundu ni megukorwo mega. Thank you so much. Na Ngai wa mwe akurathime na ciugo ciaku cia mwisho ugitwiraga online uria mundu angikunyita kwi mundu uragubatara ri mundu angigubatara angikunyita ati mundu angibatara no angore kuria kwa social media, Facebook, TikTok, Instagram, ndetaga Counselor Lois Wambui, ona YouTube Counselor Lois Wambui. Najuga ni ngoragwo ni nyonekanaga haria Donholm, ngoragwo Grace Chapel Fellowship Center kuria kwa Bishop Dr. Jane King'ori. Kuona no kundina wabici yakwa. Ungenda kunyita na njira ya thimu, namba yakwa ni 0720 009 401 0720 009 401. Wahurira na mbeo ni tugukorwo tukiaririria, ona no go direct wabici-ini yakwa ngenda one on one na ni tugukorwo tukisolve maundu maingi tu maundu ma njohi na dawa na kinaki, but maundu ma miturire ni nyendete muno kwaria na andu maundu ma miturire to ni nyendete kumonia atiriri kwina solution, there is always a solution. Yes, na nyendithirie ado Christmas njega, ndimere ati Jesu ni muciare na nitukenete muno ta Kristiano kumenya ati uria utumite tukorwo tuhana uria tuhana ni tura celebrate guciarwo gwake. Thank you so much. Asante sana. Thank you muno mwirori witu ni wakiigua uhoro wigie muturire waku na gutigirira ati umenye mwiro waku ni dhahabu na nikio wagire gukorwo kiumenyerera hindi ciothe ona kiria uraguthira menya muthenya omwe no gigakinya mwisho. Koguo ni wega o mundu amenyerere muturire wake na makiria njiaro iria ciragiuka nacio cigagikora miturire ni twakimathondekeire na njire kiagirire. Ni njitagwo Njojo Kamau handu-ini ha muhia wa maingi. Asanteni sana, tucemanie video-ini wengi. Bye bye. Thank you.